Itigaire oseke dinini koroiki hada wega tha emwe ni hwaini uge wa tariki 14 ni gatagati ka mweri wa 10 mwaka werekeire kuinekirira ndikwi muthenya waku atinda uhana atia no gakihoka uma mwega inani ndoka gumenyithio ria maundu maikaire thiini wa bururi no bereo Kenyabe guhe matimo. You and your friends are still we have closed your office where I don't own a hospital. And if possible, we will charge you in a court of law. You can charge me. You can charge. I don't own a hospital. You are the people stealing from SHA. You and your friends. Gikaro gya kamiti ya bunge gyogima wa mwire kogomirwo ni wagagu thutha wa minister wa gima wa mwire Dendwale wikaniria miario na mubunge wa Kitutu Chache South Anthony Kibagedi iguru rigie marehi masha. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua gukirira governor wa Kirinyaga Anne Waiguru na kuga ndakwa guthie Kirinyaga ona thengia wa gikundi kia atumia gutabania mururungano muthenya wa ira makimukirira. Na ndugamano gatagati ka arutani a mathukuru ma university na thirikari kweherera no wa miena yeri kwihandanira iguru ria besha iria arutani aya matarihitwo ona thengia wa miario rira aterefagwo ni kamiti iria iramuritwo. Gakunyita ugeni na ngeithi nyingi orige ni jetekaga mwaura wa ndungu twina wagaki wa muthoni thiini wa mwemerekia na njira ya ciiko na utamutugo Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya, hawe uri kuraya na haria uri tukiambiriria na nikugire na jikanirio hiyo ya mierio gatagati ka minister wa ugima wa mwire Dendwale na mubunge wa Kitutu Chache Anthony Kibagedi iria gikaro gya kamiti ya bunge gyogima wa mwire gya kwarĩrĩria mathĩna maria magomeire mubango wa SHA. Ndugamano ĩno yeyumĩririe Minister Dwale augire kuri na amwe ya memba kamiti iyo kamiti iyo mathibitari mao marĩkĩtie gũkanjĩrwo marũa ma kũheana motungata ma SHA makoretwo makigeria kũmũguoyohia ũndũ ũrĩa ũrakaririe mũmbunge Kibagedi na abururuka Wambui wa Njũgũna agĩtũhingũrĩra riboti ĩno ya gĩcanjama. And for the Council of Governors. Mitino ya bunge ĩgiũgima wa mwĩrĩ yambĩrĩirie ĩrĩ na thayũ no thutha wa ihinda thayũ ũcio watharara na maũndũ macenjia na marĩa mekwaragĩrĩrio marũgama kwa ihinda. We will tell the people of Kenya what is right. Proceed. But Chair, I agree with you. Jikanirio ya mĩario mĩhiũ kuma kona ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ ciambĩrĩria mĩario no ĩgĩikanĩrio nĩ mũmbunge wa Kitutu Chache Anthony Kibagedi, mũmbunge wa Nandi Cynthia Muge, ayeri magĩũkĩrĩra minister wa ugima wa mwĩrĩ Dendwale. Not your kids here to come and unatusomea kama watoto wako. My kids are not. My kids are not. And we will not. You are a hostile witness. My kids. We will not allow you to continue intimidating this committee. We will not allow you. I will not allow you to continue. I will not allow you to extort and blackmail the Minister of Health. Who is extorting you? You are extorting the Minister of Health. Who is extorting you? Nonsense is what you've been selling out here. We will not allow you. Honorable, you have a conflict of interest. Who has extorted you? We have closed your hospitals. Who has extorted you? Dwale na Kibagedi mathire na mbere kwambururuka matekuheana mweke wa guthikaniriria. Dwale akiuga Kibagedi ari na matukuya na ararakwo kuona ni akanjĩirwo marũa ma kũheana motungata rungu rwa SHA thĩinĩ wa thibitari ciake, ũndũ ũrĩa Kibagedi areganire naguo kuria oririe Dwale agwete marĩtwa ma thibitari icio. This is nonsense. You can witness to come here. The chair, I'm chairing this, and I asked you. Not chairing. He's the one who is chairing. No. He's telling you what to do. No. It is true. You are intimidated by this man. No. Just because he's a president, Kenyans needs to know Duale is messing up health. You are not your children. Let me take this. No, we will not allow you. Because you are the president. You are the extension. We will not allow you. You are the extortion. Kibagedi, you are out of order. Jikanirio no ithire na mbere onginyagia mũmbunge Kibagedi arutororwo nja wa kamĩtĩ ĩno. Dwale agĩkinyĩrĩria nĩ ekwandĩkĩra speaker wa bunge marũa ma kũmũria Kibagedi eherio kamĩtĩ-inĩ ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. You are intimidated by this man. Intimidated.
So let this exchange not between me and you. We can actually ask you to leave. I can actually leave. It's okay. I can actually leave. It's okay. You can't live by borrowed values. You should not be this committee because of conflict of interest. You should not be this committee. And we'll write to the speaker. You write to the. We will write to the speaker. Produce evidence you cannot own facilities. You are the one who should sit in the committee. Ministry. It was a shouting match between two people. It is unfair for you to send one member and leave the other party of shouting. You cannot do that, Honorable Chair. Kamiti no igucemanitie kwaririria mathina maria magomeire ruhonge rwa motungata ma SHA o hamwe na gwetherwo kihonia kiamo na aria megwikinyitie ni ministry ya ugima wa mwiri na bodi ya kuramata ruhonge rwa SHA. I do not feel safe right now in the presence of the Honorable CS, who keeps imputing improper motive on my term, whether first or fifth. Ona kuri uguo ndware ndanetikira gucokia ciuria guku akihoya ihinda ria thiku 7 niguo ministry hamwe na bodi makorwo makihaririria macokio ma ciuria icio. But I don't think a document that I have been given 20 minutes ago is a document that I can speak to. And I have given. Each time we ask Duale hard questions, he comes up with stories. If it is a hospital that is asking Duale questions, he will quickly say that that hospital is involved in fraud so that he doesn't pay them. Kirifotera Kameme TV getwo wa boi wa Jogona. Aya, hiyo ni kamiti ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tũthiĩ na mbere gĩthomo-inĩ. Ndũgamano gatagatĩ ka arutani a mathukuru ma university na thirikari ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa mĩena ĩno yerĩ kwĩhandanĩra igũrũ rĩa mbeca iria arutani aya matarĩhĩtwo na thengia ya ũthuthuria ũrĩa ũratabanagio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩramũrĩtwo. Kũringana na arũgamĩrĩri a ciama cia UASU na KUSU, thirikari ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 7.9 no nayo thirikari ĩkinyĩire thirĩ ũrĩa ĩtarĩhĩte nĩ ciringi milioni 624 na ũũ nĩ kumana na riboti ya kamĩtĩ ya kũramata mĩcara SRC. 7.9 Mwĩhoko wa arutwo a mathukuru ma university cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũcokereria mathomo-inĩ nĩ ũgĩte igeca kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ ga thirikari na ciama cia arutani cia KUSU na UASU. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Beatrice Nyagana, thirikari ĩrĩ na thirĩ wa ciringi milioni 624 iria ĩtarĩhĩte arutani aya, no ciama ici nacio ihinyĩrĩirie kuga thirikari ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 7.9. They need to know that that strike is illegal and the lecturers should be in class teaching. And so lecturers knew that this strike has been indicted. Inyagana nĩ ongereire kuga imwe cia mbeca iria arutani aya maretia nĩ marĩhĩtwo na ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo gũkũrana kinyi thirĩ ũrĩa ũtigarĩte. Until now, we cannot tell you for sure how much we owe, but by the time we get back to court tomorrow, we should have a figure that has been confirmed by the universities that has already been paid out of the alleged 7.9, or is it now 7.7 billion? When did they realize that their figures are wrong? That now they are requesting finance officers and vice chancellors to give them accurate data by end of business today. Tumewashika. Ona kuri ũguo mwandĩki mũnene wa UASU Constantine Wesonga na mũrũnawe wa KUSU Charles Muhwaya nĩ mateanĩirie mĩario ya Inyagana makiuga thirikari ndĩrathingata mateta mao ũrĩa kwagĩrĩire no na matirĩ marakuruhanio mĩario-inĩ ya gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ no na mwena wa thirikari nĩ ũreyeheririe kamĩtĩ-inĩ ya hamwe ĩrĩa ĩrathuthuragia thirĩ ũrĩa ũtarĩhĩtwo. I'm very happy that yesterday the technical team vindicated us. Until now, the government side had to run away. Oho nĩ mokĩrire kamĩtĩ ya gũthingata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ SRC na arũgamĩrĩri anene ya mathukuru ma university makiuga nĩo marahĩngĩca thirikari. Listening to only one side, SRC and the vice chancellors. Now, colleagues,
It is SRC that is misleading the government on this matter. University education was established in this country way back in 1970s. And there is a way that universities have always paid their staff salaries. There is no way that now SRC will come and in one stroke wants to change that particular position of how these institutions have been paying their staff. To that effect, the CS and the Ministry of Education must see the need to sit with all the stakeholders involved in this. Riu nimehitite matikunina mugomo uyu uria wingirite kiumia gia kana ona thengia ya mikana iria maraheo ni thirikari. You will not change the judgment of 15 January 2021. And Wasu and Kusu and Kodea, we are not ready to cede even an inch. Mugomo uyu umanite na kwaga kuhigio kwa ngirimiti iria arutani mekeranĩire na thirikari mwaka-inĩ wa 2017-2021 ũndũ ũrĩa rĩu ũthararĩtie mathomo ma university cia mũingĩ na gũtiga arutwo mekonotete matoi magacokereria mathomo-inĩ mao rĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ ngatho Njoroge wa Kimani. Tũhũgũkire ũteti wa Kĩrĩma. Mũmbunge wa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga George Kariuki nĩokereire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua akiuga nĩ ũracogera rũmena na ngayũkano gatagatĩ ka mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na mĩthingi ya kĩũteti nĩguo egune we mwene akĩhũthĩra njama ya gwĩtua nĩwe ũranyitithania mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi kĩa atumia kuma kaunti ya Embu harĩa mekurũrũnganĩte ũmũthĩ na kũhinga barabara ya Embu gũthiĩ Meru. Moretie Gachagua acũnge mũhera kũrĩ gavana Cecily Mbarire kĩng'ang'a-inĩ kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kuga Mbarire nĩ ũmwe wa arĩa marathigana gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua no athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kũnyũrũrithia atongoria arĩa mararutithania wĩra na thirikari. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩokĩrĩire Gachagua akĩmũgweta ta mũndũ wĩna ũhinga akiuga aretua kũhunjia ndeto cia kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri no ĩndĩ nĩwe ũrokĩrĩra atongoria na mĩario ya kũmanyũrũrithia. Amwe matiathiaga thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa mũingĩ. Amwe mathiaga thirikari-inĩ nĩgetha moke na gĩciko kĩrĩa kĩnene mũno mahote gwĩtahĩra na mahote kunyarira andũ na guhumania na andũ. Kariuki augĩte Gachagua nĩ mũtongoria ũtarĩ na mwerekera na mũndũ mwĩyendi ũratheremia rũmena na ngayũkano gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na mĩthingi ya kĩũteti nĩguo egune we mwene. Niĩ nĩ ndĩrona nĩ ekwenda mbia thiĩ thibitarĩ na gathĩna ka hakiri. Handũ hacokanĩrĩria andũ a Kĩrĩma nĩ kũmahurunja. Niĩ ambĩrĩirie kũhũra kuma mũthenya wa mbere. Arathiĩ kũgĩa na energy akamũtindĩkĩrĩria thĩ akamũcambia akamuhura akamwika maundu mothe moru. Oho Kariuki nĩorĩtie Gachagua atige kwĩhũra gĩthũri atĩ niwe mũtongoria wa Kĩrĩma akĩmwĩra gũtirĩ mũndũ wa mũthurire gũtuĩka mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ. Wĩra wake nĩ kũhurunja rũrĩrĩ ti gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ. Mũkwenda njikare na gũkũ mũnjĩtage gĩtungati gũtarĩ ũndũ kĩratungata. Gĩtungati kĩa mutandao tu na radio kũrĩa. Gĩtungati gĩa gũtinda gĩkĩrumana. Kĩu nĩkĩo gĩtungati kĩrĩa mũrenda kana nĩ gĩtungati kĩa barabara. Maya magĩthiaga na mbere mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Meru nĩ thararire kwa ihinda thutha wa gĩkundi kĩa atumia kuma kaunti-inĩ ya Embu kũrũrũngana makĩenda Gachagua acunge gavana Cecily Mbarire mũhera kĩng'ang'a-inĩ kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kuga Mbarire nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marathigana gĩcigo kĩa Mount Kenya. Twauga atumia a Embu nĩ mũrenda Gachagua tũvoe mũbera. Twauga gavana wetu atĩwe tondũ Gachagua ũciarĩtwo nĩ mũtumia waku nĩ mũtumia. Makuĩte ibandĩko barabara-inĩ ĩno
makuonania unyiti mbaru wao kuri gavana Mbarire ni makomithitie miario ya Gachagua makiuga ni ya kwagira atongoria atumia gitio. Turamwira coke we araumire guku ni gwa Cicely wa ukaro nyenje we cimiro nyenje tondu ni rwa gavana Cicely mutito Mbarire. Atumia aya oho ni maugite ni mayukitie gavana wao na gitio kinene na marina mwihoko munene wa utongoria wake na matigwitikiria mundu oro wothe amuhake ndoro. Na riu turera Gachagua acokwa na kuwa araumire ndakarete mbara gwetu tumirete na wenge muno jensi yaba andu othe mayaba na tuyarakaru twe tukiripresent akina mama turenda kuga atire ndeto cia mbara ni twarega. Maya mokite muthenya umwe tu thutha wa atumia kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kwiyumiria muthi wa ira na kuhinga barabara ya Kutus guthie Samson Corner makimenereria Gachagua ni miario yake ya kunyururia gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi wa iguru kiumia kihituku akimugweta ta muthigani wa gicigo kia Mount Kenya. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Na riboti iyo ĩgiĩ kĩrĩma nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo no ndĩna mangĩ maingĩ ndũgacenjie mũtambo. Ũrerorera Kameme TV. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twist of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Ureke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili. Weke survey o nini, ũheo data. Any more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onake. Nĩtũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe wekera special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nega gĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ na ikereka rĩa kerĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo yugĩte atĩ nĩ nginyagia ithabu rĩa mabuku marĩa macabithĩtio na kũrekerio mathukuru-inĩ rĩiganane na ithabu rĩa arutwo mbere ya thirĩ wa ciringi bilioni 11 wa cabithia mabuku ũrĩhĩtwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Julius Mary nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ, ona gũtuĩka nĩ eranĩire atĩ mbunge nĩ kũrũmĩrĩra na ĩtigĩrĩre mbeca icio nĩ ciarekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo nĩguo mabuku ma grade 10 matigacerithĩrio gũcabithio. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Acabithia a mabuku arĩa makoretwo metereire thirikari ĩmarĩhe thirĩ wa mũigana wa makĩria ma ciringi bilioni 11 rĩu maya gwĩkora kĩgeri-inĩ kĩngĩ kĩritũ thutha wa mũrũgamo mwerũ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Julius Mary ĩronekana gwĩkĩrĩra nganja ithabu rĩa mabuku marĩa mangĩkorwo matũmirwo mathukuru-inĩ. Amemba kamĩtĩ ĩno makiuga atĩ ithabu rĩu nĩ rĩgũbatara gũthũrimwo kana nĩ rĩiganaine na rĩa arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ. Members also raised the issue of the authenticity of the number of textbooks supplied to schools, and we said that the pending bill should actually match with the actual number of students in those particular schools, so that if there is oversupply and undersupply and the quality resource assessment of each, we make sure that
we have value for money. Mathire maya nĩ makuma mwaka wa 2022 nginyagia mwaka ũyũ, na kamĩtĩ ĩno nĩ ĩranĩire kũrũmĩrĩra ministry ya gĩthomo nginyagia mbeca icio cirekererio. Ona gũtuĩka Meli augĩte mathire macio makũrĩhwo wona ũthũrimi ũcio warĩka. We are talking about bills that have accumulated between 2022 and 2025 where we are. Right from books that were supplied to primary schools to junior school learners to be able to help the publishers to print. We have given the information to the Minister of Education, and I'm sure that this is being considered so that, as the chair has said, we can have the books distributed. We will be able to pursue that particular pending bill after we have been assured that the textbooks that are supplied are commensurate with the number of learners, because we are talking about a textbook ratio of 1:1. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KICD Professor Charles Ong'ondo augĩte atĩ mabuku ma grade ya 10 nĩ marĩkĩtie kũharĩrĩrio nĩ KICD na kĩrĩa gĩetereirwo nĩ acabithia kũrĩhwo gĩcunjĩ kĩa mathirĩ macio nĩguo mambĩrĩrie kũmacabithia. The books are ready. The publishers are ready to print and distribute once part of their bills are paid to support them to print. But we want to assure that gap being bridged a bit, we should be able to have books in grade 10 before the schools open in January. We want the supply of textbooks and, more importantly, the resource materials for grade 10 to reach schools on time because of the 3 pathways that we have. They have assured us that those particular materials will be supplied. Mafuku matanyihiire milioni 7 ma mathomo matiganĩte ma kĩrathi kĩa grade 10 nĩmo marabatara gũkorwo macabithĩtio na kũrekererio mathukuru-inĩ gũkinyeria Januari ya mwaka ũkĩte, na ihinda rĩa mĩeri 2 nĩrĩo rĩrabatarania nĩguo wĩra ũcio ũkorwo ũrĩkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Nĩ ngatho Kimani Wangũnjiri. Tũhũkĩre ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩrĩ ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya Kiambu na amwe ya ateti kuma kaunti ĩyo ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩkana nĩ kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani kumana na mũgomo wa arigitani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu atongoria a ndini nĩ meyumĩrĩtie makĩũria ateti metheme na kũingĩrĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Ahunjia aya marĩtio thutha wa gũcera thibitarĩ-inĩ cia Kiambu na Thika, kũrĩa maugĩte motungata ma ũgima wa mwĩrĩ no marathiĩ na mbere o ta mũtugo. Thutha wa gũkorwo ũkĩrĩkana atĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mathararĩte thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩu atongoria ndini itiganĩte nĩ meyumĩrĩtie na kũria ateti matige kũingĩrĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao thibitarĩ-inĩ cia Kiambu na Thika, atongoria maugĩte nĩ ũndũ wa kĩhaku na ũrĩa atongoria makoretwo magĩkũngio ũteti thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ na gũtiga mũingĩ wa Kiambu ũkĩrigwo no mwarie mandũgamano-inĩ ĩno yothe. Matongoretio nĩ mũhunjia Robert Disho wa Kiambu Clergy Forum maugĩte motungata ma ũrigitani no marathiĩ na mbere o ta mũtugo, mũgarũ na ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana gũkuma ikomithia arĩa makoretwo makĩingĩrĩra thirikari ya gavana Kimani wa Matangi. Maya mokĩte thikũ imwe thutha wa kanjũ ya magavana na arigitani Kiambu rungu rwa kĩama kĩa MPDU kũgĩa na mũcemanio wa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ũrĩa ũkoretwo kuo kwa makĩria ma thikũ 130 rĩu. After consultations with health officials, community leaders and several local facilities, we wish to assure the people of Kiambu County that there is no health crisis or unexplained death as reported in some media outlets. Mundu kuga gutire na ndawa ri ni atwire ni ndawa iri kwaroiga gutire tondu ithuothe twathie thito twatwarwo tukerwe no ici ni ndawa kuiyurite kou ndagitari mekuona ni mararuta wira. Madaktari wako katika hospitali hii na si wachache, na matibabu inaendelea kama kawaida, na hiyo tukataka kuhakikisha sisi wenyewe kwa masikio yetu na macho yetu kuona kwamba serikali wanafanya kazi kweli hawa serikali ya county. Ona gũtuĩka arigitani makoretwo makĩhinyĩrĩirie nĩ gũkoretwo na ikuũ kuma mambĩrĩrie mũgomo wao, gavana Kimani wa Matangi nĩ agĩire kĩene mũrũgamo wa arigitani aya, akiuga ikundi gĩa ateti makoretwo na njama ya kũmũhaka ndoro na kwenda gũthinĩkania thirikari yake. Maya magĩthiaga na mbere, ikundi kĩa MCS kuma kaunti ĩno maugĩte nĩ marathugunda mũtaratara wa kũhagũra gavana Kimani wa Matangi, makiuga nĩ aremetwo nĩ kũramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ithuĩ arĩa tũthurĩtwo nĩ andũ acio mangĩkua rĩ tũgathurwo no 2027
koguo handu mundu muoyo wa mundu rahutio we wa mundu mugima we wa muyuthi we wa mwana oro wa impeachment goka ni undu muhuthu muno. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti. MCAs ya matogoretio ni MC wa Golifa Joakim Jama moriti mutogoria wa bũrũri kwĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa mwanya makiuga ikucia ciana ti kĩndũ gĩa gũkungĩrio teti. Mwana wa muthenya ũmwe kana mwana mũnini ũkorwo ndũĩ tondũ rĩngĩ ũthiaga private hospital matigagwo thibitarĩ, mwana angĩtiga mũciari wake, mwana mũnini wa gũciarwo atigagwo thibitarĩ. Koguo wenda kũmenya tũburi twa ciana tũu kũrĩa cirĩ, thiũria ndagĩtarĩ aku ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kuhakikisha kwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Kiambu arĩ we wa Matangi nĩ atiganire na ũhoro ũcio aingĩrĩra siasa. Wa Matangi nĩ tũkũria tiga gũthaka siasa na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Maya mothe mahanĩkĩte mũthenya ũmwe thutha wa atongoria kĩama gĩa KMPDO gũtongoria mũrũrũngano wa ikari na arigitani magĩtetia Wa Matangi nĩ kwaga kũmathikĩrĩria. Wagonjwa wanateseka. Ile makubaliano yote ilikubaliana hapo awali mwezi wa Mei hadi wa leo haijatimizwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Mathiũ Ndung'u na riboti ĩyo kuma kaunti ya Kiambu na makĩria mathibitarĩ ma kaunti ya Kiambu. Nĩ tũgũtiriha nayo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Nĩ ngatho kũrĩ we wanyitanĩra naniĩ kũrĩa YouTube na Facebook Kameme TV Kenya. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tuma na wagaki wa mũthoni thĩinĩ wa ũmemerekia na njĩra ya ciĩko. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 3 na Mobi wa Chege yana ũtukũ mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ithima muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra. Amen. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
for those of you around the world, welcome. So what's talking about, baby? Hey, welcome to the pit. 1, 2, 3. We are so excited to kick off this adventure with you guys. Your time coming. Oh yeah, I'm ready. Visa makes it 1-1. Are you not entertained? Never miss a moment, home or away. Stream all the Premier League and your favorite shows on Showmax. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Aya, ndio huyo mse tena. Mse waje. Cheki tena. Angalia ametoka. Aya. Wewe. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Arudi. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Asubuhi na mapema. When a wife msaenda job. Saa 6 za mchana. Muthuri wakwa ni wacoka? Nĩ ndoka. Kawagĩũka na kĩrĩndĩ? Aca, ũũ nĩ rona ũturuta wĩra nake. Ona ti atĩ ndimũĩ. Kaya atarĩ na gwake? Nyina mboi githĩ ndũĩ ageni nĩ irathimo. Ageni nĩ irathimo, no ti hĩndĩ ciothe. No rĩu... Tondũ niĩ ndikũmũbangĩte. Ingĩra. Ndũkamake. Rĩu gũkũ nĩ kuo mũciĩ. Nĩ ndũĩ nyina mboi. Ũũ nĩwe nyina mboi, nĩwe nyina Birithi, nĩwe nyina Wangeci, nĩwe nyina Nyambura, nĩwe nyina Otieno. Na karĩa kanini. Ũũ nĩwe mũtumia wakwa ũrĩa nyendete. Niĩ nĩ ndakwĩra ndikũmũtarĩte. We ndũgethumbũre ona hanini nĩ ũndũ wakwa. Tondũ kĩroko nĩ ngũrokeire cai. Nĩ nyuire cai kĩroko.